Haro gatagati ka atwarithia a nduthi na maabitha a borithi ndiguthiraga yatera o nĩ thutha wa atwarithia aya gũkorwo makĩoya watho moko-inĩ mao rĩrĩa manyita mũici wa nduthi. Kaunti-inĩ ya Nyeri atwarithia a nduthi nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ makimenereria maabitha a wathani wa matũra atĩ nĩ maramanyamaria na gũthũkangia nduthi ciao iria imaheaga ũboco wao wa o mũthenya. Ũũ nĩ thutha wa atwarithia a nduthi kũnyitana kũmũhũra mũici wa nduthi. Hawa watu wanafanya hiyo wizi ni securico. Wanafanya kazi ya securico. Kuna hii inaitwa Reja na kuna hii inaitwa G4S. So yule wa jana tulimshika jana alikuwa G4S na amekuwa broker wa magari. Sasa tulikuwa tunataka atuambie pikipiki zetu huanga anazipeleka wapi. Wakiita polisi wakuja washike, wanakuja kuprotect wakora. Sasa sisi wao wanauliza kazi ya polisi ni kuprotect wakora ama kuwa protect. Mwena-inĩ wake komanda wa borithi cia matura kuma mwena ucio ni ateteire abitha ake akiuga uthuthuria ni wambikitwo kumenya mateta macio. The person has been arrested. The officers arrested that person. He was taken to police station and he is being taken to court. And we are also requesting those who have the evidence, those who are actually on the ground, to go to the police station and record the statement, so that that person can be prosecuted procedurally. Atwarithia acio nĩ morĩte abitha acio mamahe thayũ kuona nĩ wĩra wao maragitĩra.